Thank you. Kahaya ndungimenya ni njega to ni biashara ya andu. Yes. Na kwena andu maruta biathara yo. Yes. Unfortunately mundu wa kahaya maita maingi aria meguku magikomborithia ngari metagia mundu kibande. Yes. No ngitio license gutire handu agitagia experience. Yes. Koguo ndakwiraga atiriri nengera experience tondu ngiota kunengera mundu experience yaku ya gutwarithia ngari. Yes. So kahaya ni njira imwe nene muno ikoragwo ina accident ikirehe mitino mingi tondu wa mbere ngari yo ukimioya ndumioi. Yes. So ona kindu gitagwo unroadworthiness yayo ri kana uri ikoretwo ki maintainwo brake pads yayo ni njega ni iranyita ina wiper njega windscreen yayo kana kindu gitagwo kuhiuhia windscreen irahiuhia maundu ma muthemba ucio ndukoragwo wina mathaa kana andu acio matikome na mathaa kana hihi no ta mathaa ta ugi. Yes. Ugi wa gwika ngari yo kindu gitagwo inspection kana co-inspect utana mioya. No hende turari haha ni tuigire atiriri mutino ugiuka aba guthatia ngo na maundu matatu. Yes. Ati no ukorwo no uthatie ngo thiini wa maundu maria makurigiceirie no uthatie ngo na maundu metagwo kindu gitagwo ndereba we mwene. Yes. Na no uthatie ngo na ngari. So ndeto ina ya kahaya ni koretwo nyingi muno. If you look at majority of the accident that happens ni mundu oete kahaya. Wa mbere oya ngari ya kahaya nyoks no Nairobi ndukoretwo na mutoka kana Eldoret kana Githumo kana kuria wakorwo umite tondu direction ina Naikuru ni gukorwo umite kuo githie kwanyu gicagi. No ndutwarithitie ngari mwaka ucio wothe. Yes. Tutirarega no wathiite driving school mwaka muthiru. But of course you know if you've not been on the roads na ndukoretwo gitwarithia ngari ri first and foremost your confidence is low. Kana confidence yaku barabara ri itihanaine. Yes. Wacemania na ngari itengerete ihenya na ni rori waigua ya kuhurana ruhuho ri ngari yaku yaina ina tondu gakari gaku ni kanini ri you know that causes panic. Panic leads to wrong decisions. Yes. Decision iria ukorwo kimake. So accident nyingi muno ni ikoretwo ikihappen ugirora statistics kuma kuri ngari iria cioetwo ni andu cia kahaya. So wa mbere ndereba uria wanengerwo ngari ya kahaya hindi uraiga wakuite gakari kau ukiguthuka nako gicagi. Ndereba ucio ti ndereba wina mituki kana ti ndereba mumenyeru. Tukiuga na githuko tukiuga he is not an experienced driver. Yes. So he is already a hazard on our roads. Tondu ndamenyerete. Wa keri ugikorwo ni kahaya oya ni kumaanisha mundu ucio ndakoretwo agitwarithiria ngari yo route iyo barabara yo koguo bara yo ndamioi no giko hi ni arainukite hindi ngiri ahota gukorwo atumirite public transport koguo bara yo ndamioi tariu handu heirima ungigera barabara yo ya ugithie Nyandarua barabara ino ya thutha ya Kinangofu kuri kundu barabara yo irathondekwo kuri kundu itemetwo kuri kundu ireka ati mundu agikorwo ndoyo uguo ri ucoke ukorwo ni ucereirwo Nairobi na ngari ni ya kahaya tondu ni ugirio kuma hwaini uguthuke na ithari. We probability tumetaga the probability ni na giko ni hotekeku waku wa kuhura irima riu wi iguru ukira ndereba uria wa matatu uthiagira witire kurutia tondu ndereba ucio ni oi na kinya hana ona ringi na ringi kinya gukorwo toy kuria bumps iri riu ngirora akindo thita road markings barabara citu ri nyingi ti make kungiura ndereba wothe uratuthikiriria muthi tondu ndereba ingi mathikiriria inoro nginya mena matatu ni megukwira kungiura barabara mundu ndahotaga gwika kindu gitagwo the correct estimation of your lane riu utumagira hakiri ciaku kumenya ukinye ngari iria kinyite ha we ukinyitie ha tondu barabara ingi cituri make na imwe ciari make tene na road mark yo igikate igithie kidisappear koira ri bara nyingi ni itogaga urona bara igitoga now that is a recipe of disaster. Iyo riu niho mathina maingi mahapenaga hindi uigua head on collision mundu ucio okire atekumenya ati agerete lane iria tari mwagirire kana ni ingirite kana tungiuga na gikuyu tuge ni ahatikite kana hi mundu ucio tungiuga ni ahatikite mwena ucio. Ungiuga mundu ucio ni ahatikite nake uria mukire ndarakuona wega kwina kivi ungiona ndari athi kuona ndagitari akiroma cicio ta manjikiragwo rimwe ni ndagitari nigetha njirwo nyone wega. So that is mathina maria tukorwo tukiona riria twi barabara-ini. No muthikiriria muno agira kumenya ungigitira atia ungikorwo ni uramenya wega nduri na mituki kana nduri na experience njiganu ya gutwarithia ngari na ni woya ngari ya kahaya undu wa mbere aboceke ngari iyo na ungikorwo ndui guceka ngari uria niki kiagire ni gucekwo ona kahothi na makanika umurihe ciringi 500 kana 1000 akurorere ngari tondu muoyo waku nduigana 1000 kana 500. Wa keri nigetha ndikie wa keri agikorwo ni uramenya wega ndumenyerete gutwarithia ngari thie muthenya tiga guthie utuku tondu ndumenyerete route iyo ngari iyo ndumioi na eventuality yo yothe ngi happen kuma kuri ngari kana we mwene ri muthenya ri gikiro kiu ni kinyihaga hanene muno kuringithania na utuku. Tugicoka ri kuri andu angi
maigaine akinya mwena ũrĩa ũngĩ aige andũ acio acoke ona ategweterera koguo mũndũ ũcio nĩ akoragwo agucĩrĩirio na njĩra nene mũno gũkorwo agĩthiĩ ng'enda nyingĩ kana 3-4 nyingĩ gũkĩra kawaida. Moigaga nĩ hĩndĩ keruhĩte kahũa, moigaga nĩ hĩndĩ keruhĩte. Hĩndĩ ĩyo keruhĩte rĩ, mwĩrĩ waku ndũĩ kwĩruha nĩ kuuga atĩa. Mwĩrĩ waku no ũrĩnoga o ũrĩa ũnogaga rĩrĩa gatarĩ keru. So ndereba fatigue yũkaga nĩ ũndũ wa extend kana gũtindĩka mwĩrĩ waku haraihu gũkĩra ũrĩa hagĩrĩire. Ũngĩkorwo nĩ ũgũkĩte thaa 11 wahingũra station ndũngĩmĩhinga thaa 6 tondũ already nĩ wa extend mwĩrĩ waku beyond kana tumĩta stretching your body beyond limits. Rĩu ũrĩa gũthiaga na mbere nĩ atĩ fatigue hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio aigua nĩ anoga agire nĩ immediately gũteka break. Nao abiria arĩa akuĩte matirĩ na ndagĩka cia mũndũ ũcio cia gweterera atĩ arũgame. Koguo nĩ ũndũ wa pressure gũkorwo atĩ nĩ arekĩrwo pressure nĩ gũkorwo no nginya akinyie andũ acio nyahururu acoke oye angĩ atware agaku. Na by the way harĩ kaũndũ kangĩ gathiaga na mbere hĩndĩ ĩyo mareka ũguo rĩ, nĩ tũkoretwo na cases nyingĩ mũno cia mĩtino gũkorwo ndereba ũcio ona ĩyo ti ruti ĩrĩa akuaga. Nĩ andũ maingĩhire nyamakĩma aima stage ya Gĩthũrai athia mekĩra bathi acio nyamakĩma erwa matware kũrĩa kũmatwaraga arĩa wathiĩ na ikuru kana kũrĩa kũngĩ. Hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo wa mbere nĩ ũraririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twerire mũthii atĩ ndereba ũcio ndoĩ ruti ĩyo wega tondũ ti wakuagĩra na nĩ arenda kũhiũha tondũ no kona ndanera mwene he nyamũ metaga TLB ona no ko TLB yake ndĩmwĩtĩkĩrĩtie gũthiĩ ruti ĩyo. Maũndũ maingĩ mothe matarĩ mega makamba matua moru makamba magoka agagĩcoka agakorwo nĩ enda akinye na acoke na agacoka akahũra thimũ akerwo kũrĩ ona andũ angĩ. Ndawa ya fatigue nĩ kũmenya muoyo ũrĩa ũkuĩte na muoyo waku we mwene wĩ bata gũkĩra handũ hau gwĩciragia no ũkinye. Nĩguo twĩraga andũ atĩrĩrĩ ũngĩkorwo uma na ihenya ũngĩrokire ira no nawe nĩ wagĩrĩire nĩ kũmenya atĩrĩrĩ tiga rĩu Christmas ĩyo andũ acio othe watwara nĩ marenda gũgacokio na no tũkene mũno ũngĩkorwo we nĩwe ũkamacokia wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩ mũgima o ũrĩa. Wa kerĩ we wĩta ndereba wa ngari ĩyo ya matatũ wĩ mũciari wĩ baba wa mũndũ wĩ brother ya mũndũ ũcio ũngĩmũria kana hihi mbeca icio wathondeka nyingaingĩ na muoyo waku nĩkĩ kĩrĩ batarĩ angĩkwĩra ndarĩ na bata na mbeca icio waiga nĩ gũthondeka nyingaingĩ ciekĩra muoyo waku na wa andũ arĩa ũkuĩte hatĩka-inĩ. Safety doesn't come second to anything. Tondũ safety ĩkoragwo ĩkĩhutia muoyo waku na wa mũndũ ũrĩa ũkuĩte. Ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũnene mũno na nĩkĩo tũigaga Inoro mũgĩ nĩkĩ mũgĩ nĩ mũtare. Ndereba witũ ũmũthĩ nĩ agĩrĩire nĩ kũmenya atĩ we nĩwe wĩna bata mũno gũkĩra nginya mbeca icio arenda gũthondeka na angĩkorwo we mwene gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gũtirĩ clock na gũtirĩ thaa kana kĩndũ kĩngĩ kĩeraga mũndũ mwĩrĩ waku nĩ mũnogu. Mwĩrĩ waku nĩguo kwĩraga ũkaigua wĩ mũnogu we nĩ ũramenya wega mũno nĩ ũikarĩte kahinda kanene ũgĩtwarithia mũtoko ũcio wakinya rĩ ngari ĩyo nĩ igwo kando amba ũhurũke koma mathaa macio merĩ nyoks koma mathaa macio matatũ ũkĩra we muoyo. Ongorwo ti ũguo rĩ nĩ ũĩ wega mũno Kenya matereba nĩ maingĩ ũgĩkorwo nĩ mũkũmenyete no mwende gũkorwo mũgĩthũkũma mbeca icio mwĩna bata nacio rĩ nĩ itige gũthũkũmwo nĩ mũndũ ũmwe. So haha tũkwarĩria andũ ene SACCOS kana andũ arĩa makorwo marũgamĩrĩire SACCOS angĩkorwo nĩ wamenya wega mũno nĩ hĩndĩ ya gũtwara abiria na wĩra wĩkuo mũingĩ engage another driver engage ndereba ũngĩ nĩgetha ũrĩa ũgũmĩtwara acoka amĩige kando ũmwĩre inũke onake nĩ agĩrĩire nĩ kũhurũka ũngĩ nake oerere athiĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩ-make sure athii aitũ nĩ marakinya ũrĩa magĩrĩire. Ndagĩka ĩyo ĩmwe roka rĩ ndagĩka ĩyo ĩmwe tũkĩrĩkia rĩ kũrĩ o andũ matereba maya private kana mũndũ wĩkuĩte na gakari gake onake nĩ arutire wĩra anoga na ũkũmera atĩa ona we ingĩmera oro ũguo mwĩra atĩrĩrĩ ũngĩkorwo warĩkia wĩra thaa 11 na watinda wĩra to nginya ũthiĩ gĩcagi ũkarĩe kuo sapa tondũ sapa ĩyo ndũrĩte kuu mwaka mũgima. Angĩkorwo sapa ĩyo ĩmwe ndũkareke tuĩke the last sapa tukete irianira rĩa mũico tigana na irianira rĩu eterera tondũ reke ngwĩre ũngĩeterera ũcoke woe mũtoka waku rũciinĩ kahora wega ũgũkinya thutha wa mathaa merĩ matatũ na mana kũringana kũrĩa ũrathiĩ ũngĩkorwo ũrathiĩ gwitũ ndaragwa mathaa matatũ ũgũkorwo ũkinyĩte ũkore andũ acio na matirĩ maranyua cai wa rũciinĩ ũcio nĩguo uma mwagĩrĩru mũno we kũnyua gũtengerania na mathaa rĩrĩa ũraigua wĩ mũnogu gũtengerania na ngari rĩrĩa ũraigua wĩ mũnogu no ũngĩkorwo wĩ barabara-inĩ tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ anoge barabara-inĩ take that stopover it is very important. Na wakerĩ nĩ wagĩrĩire nĩ kũhydrate nĩ wagĩrĩire nĩ kũnyua maĩ maingĩ ũrĩa kwahotekeka no ũngĩigua nĩ ũrakoma tondũ nĩ twĩkoraga na maũndũ nĩ maingĩ mũno mahapenaga nyoks ũgekora biũ nĩ wekora hau tondũ nĩ gũkire ũndũ ũngĩ na no nginya ũthiĩ. Twĩraga ndereba etha petrol station kana handũ safe tondũ ũngĩkĩrũgamia ngari gĩthaka-inĩ ũingĩrie kana bara gatagatĩ ndũngĩkĩrũgama ũingĩrie ngari ĩyo hau na nĩ ngũkwĩra
Ungioya advice ino no iguteithie tondu it can actually start in between a second of you making an accident na gukorwo kihonokia muoyo waku etha handu tondu anera nginya arata kuguo muno ngeria ngari iyo hau thie warie na wajimani ucio mwiri urenda gukoma mathaa meri komie gitu kiu kia ngari iyo ukome ona ukorwo andu aria ukuite matiuma na toro na gutire mundu ungi ungitwarithia mutoka tondu ndukananengere mutoka mundu utari na license kana mundu utari na experience no nginya meterere ukome mathaa macio meri kana makome kwega tondu ungicunga tondu fatigue brings in dizziness koma ungicunga ugitwarithia ngari that vehicle is free moving na nikumanisha ngari iyo ni mutino yathie gwika right kana ngari ni akuhota kumioperate riria yakura ngari iria nyingi cikiri kuo tiria ciari kuo tene cia gia ni ngari itagwo automatic mwana ucio arabatara o kukinya breki mekire ngari yaku neutral na yagiririe guthie kugana haria upakite ngari no ike mutino onerugie otorea ona to kuinukia motoka riria wainuka na ngari yaku kana riria wathi wa parking ngari handu ungimirumia utanakura especially riria wikundu ta wikuria gwanyu gicagi-ini wathi Mambura-Ini ma Thiguku abo mithiururuke urore to ni andu aingi muno manaranga ciana tondu mwana ngari arumio excitement ni yoka iguru oka atengereire ngari na ringi oka mwana ni mukuhi wahota kwa kumuona nginya na side mirror koguo ekoragwo thiini wa kindu gitagwo blind spot ni andu aingi muno marangite ciana ni ro gukorwo wathi urumitie ngari to ni wetwo ni kevu kuria haria mungetho na ni gukurura na gukura na mwana ni gukumite thutha tafadhali always to make a scan always scan your surrounding before ukurithietie ngari koguo hindi iyo rona kihi kiu kinene gioka kia rumia ngari na nduri wa muri ona hehe ndi moiga kababa gakwa ni karumia ngari ucio ni mutino urenda guthirira kababa to muthenya uria gakumirumia kana kamikire neutral ikure utariho ngari iyo no ituke ya kugera ngero ti kababa peke yake ona nginya mundu ungi ugikorwo ari hau koguo ngari na no horo wigi safety ni kindu kigire no gukorwo gikimenyeka ni kigera kingigera ngero na ungikorwo ni uramenya ni kigera kingigera ngero no wagire ni gukimenyera muno tariu uhoro wigi pedestrian for example tondu riu ukauge gukanda pedestrian safety andu aria marathi Jeff ni ndiramenya ni ukoretwo ukinjira wina marakara maingi muno tondu ni urahituka nginya undu ta guku ngara ugakora hena ndaraca iguru no hena mundu uraruga rugiri hena mundu urarugika hau akerera hau if you are pedestrian wagire ni kumenya onawe wigiririki kana hihi safety yaku kana usalama waku onawe wina we mwene ungikorwo ni uramenya kwina kindu gitagwo designated crossover points citagwo zebra crossing kana nginya thirikari ona tukimira maundu maria mangi mothe ndirahota gwika ni urona ni rathi na mbere na gwaka nyamu cietagwo bridge foot bridges cia kugera iguru nyamu iyo ndinakirwo ta hindi ndonete mbica ihuritwo rimwe ng'enda-ini ng'ombe ci iguru igikira barabara ati ng'ombe ni ramenya no yaica foot bridge ikire so mundu ni atumire foot bridge iyo yaya gukorwo imita 200 kuma hari uri we ukona nduguthie mita icio 200 no coke no mita icio 200 itiga na muoyo waku tondu ngihutio ni mutoka musturire waku wahota gucenjeria ro hau tukire kiari no tugagicoka Nairobi kwina ngari nyingi muno tugukorwo twinacio ithe ngari ni gukorwo igithie kurorwo uhoro wayo after how long tigano tuthiaga 5,000 ngiri ni service ni ya guita wiro ni yakinyia wiro ngari yaku hindi iyo wa mitwara igekwa service ndwagire ni kwira makanika waku agwitire wiro peke yake no wagire ni kwira makanika kurore suspension ngira namenya kana mbuci ciaku ni njega hari tu indo tungi very sensitive thini wa ngari twitagwa racket tie rods na ndui kanyamu kangi tuika ke ngari yaku barabara-ini kanyamu kau ni kuguruka rutaga na no gatume wone mutino munene muno kanyamu kari raithi muno ona kabuci kanini tu kangituika nige gucoka gwikie mutino-ini munene muno hingo iria yothe wathie kuona gwika ngari yaku service ni wetagwo routine maintenance routine kuga ni mutugo waku guthi gwikithia ngari yo service wathie gwikithia ngari yo service ukera makanika to no we wina ugi ucio akurorere ngari iyo uria ihana haya tuwacokia ngatho tukwenda nawe riu ukio shesheni hakuhe nawe.